Kumana no haguku wa ũgitĩri mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo wacũngĩrĩirie ceceni ĩno ya borithi ya ngemwo gwakwa mũgũnda-inĩ ũyũ na ĩkĩhingũrwo mwaka-inĩ wa 2002. Mũgũnda ũyũ ũrĩ wa mũndũ kĩũmbe no akĩwenderia mũingĩ mamũrĩhe no ndaigana kũrĩhwo nginyagia ũmũthĩ, na rĩu mwene mũgũnda ũyũ nĩ arutĩte mũkana wa mĩeri 2 borithi ĩno ĩkorwo ĩgĩthamio kuma hau. Gatei wa Nyang'ira na mutumia wake Beatrice Jabi niwe nĩ mũgũnda ũyũ wakĩtwo borithi ĩno, na rĩu nĩ ihinda rĩa mĩaka 18 kuma wenderia mũingĩ kũrĩa arĩ arĩhwo ciringi mirioni 3.5 no harambĩ yekwo ndarĩhirwo. Tukĩrwo tũcarie mũgũnda niĩ ngĩruta mũgũnda hĩndĩ ya borithi yokire community kĩpull out niĩ ngĩtigwo na borithi rĩu tũra borithi tarĩ yakwa. Na tondũ mati ũndũ meka kuma mĩaka 18 rĩu ithuĩ tũkona no tũgĩteki tũtware ũhoro mbere mũgũnda itũ tũrĩhwo na mangĩigua nĩ hinya gũtũrĩha mone nĩ hinya nĩ tũretia mbeca rĩ nĩ moe nyũmba yao tũtigirwo tĩri. Nyang'ira augĩte arĩ na maratathi marĩa maronania atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wake na ũguo akoria thirikari kũingĩrĩra nĩguo arĩhwo mbeca ciake kuonania etereire kwa ihinda iraya. Rĩu nderetwo nĩ ngũkompensĩtwo na mũgũnda ũngĩ wa thirikari ona ndirĩ ndona mũndũ wa ũgĩkathĩa. Rĩu MC wa gwitũ atwĩrĩte no twĩke harambĩ ndĩhwo mũgũnda wakwa. Aikari makiuga kuma ceceni ĩno yako hau ũgitĩri nĩ wagacĩrithirio mwena ũcio ona gũtuĩka ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ ceceni ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ ngathĩti-inĩ ya thirikari ona thengia wayo gũkorwo ĩrĩ na maabitha a borithi. Gũkinyũkia rĩu gũthiĩ kwĩ wakiri ndĩmere moke maheo notice ya kweheria nyũmba. Ciana ciakwa nĩ iranjĩrũria mũgũnda na kũrĩ amwe marenda gwaka. Tũteithĩrĩrio kũrĩha mũgũnda ũyũ kwĩ mwene. No kũringana na atongoria a mwena ũyũ arĩa twaranĩirie nao na njĩra ya thimũ maugĩte nĩ mekũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩguo kĩhonia kĩonekane. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.